shwa kuhuthira hinya kiria kirahanikire kiumia kihituku mwena wa Rungai kaunti-ini ya Kajiado na uici ucio uroyo ni kamera cia CCTV kurerikana umwe wa ekwiro aria maikitio ngono aya gukorwo ari afithaa wa borithi ekwiro cio maikitio ngono thutha ruhonge rwa mwanya guthondekwo rwa guthuthuria giko kia uici ucio umuthi maafithaa acio a uthuthuria matinda nyumba kuria uici ucio urahanikire makiungania oira na kuoya ndumiriri cia mutumia uria ngari yake irafujirwo akiyo na mishinga na nginya mabanga na nginya muruti wake wa wira ekwiro cio maratindikiririe mutumia mwene nyumba amatumire mbeca iria arari nacio thimu-ini yake na mbeca icio iracokire kurutwo kana kurutirwo mwena wa mwiki nduka-ini ya M-Pesa riri tirita ria mbere uici wa muthemba uyu urahanika mwena wa Rungai na aikari marehoka ati giko giki ni gukorwo kiri githomo kuri aria angi magiciria gutabania uici ta uyu. Naguo murimo wa COVID-19 uri ona ithue guku na ihinda-ini ria kiumia kimwe andu makiria 1,600 nio mandikithitio kurora murimo wa COVID-19 undu uria ministry ya ugima wa mwiri yugite ni kionereria ati murimo uyu ni wanjiririe gutamba na gikiro kia iguru na uguo he bata muingi guthii na mbere na gwathikira mawatho na mitaratara iria yagathikirwo ni ruhonge rwa ugima wa mwiri. Mutaithiririe wa minister wa ugima wa mwiri Mercy Mwangangi ahinyiriirie bata wa andu othe kuheo njanjo na ya kumagitira kumana na COVID-19 akiuga kuri na njanjo njiganu guku bururi-ini. Kate Muthoni ni aratariria. Ripoti cia ministry ya ugima wa mwiri cionanitie ati ihinda-ini ria kiumia kimwe muigana wa arwaru a murimu wa COVID-19 uthiete na mbere kuongerereka kuri ihinda-ini riu murimu uyu ukoretwo ugitamba na gikiro gia gatagati ka 6.6 hari igana na 9.9 hari igana. We are not yet out of the woods with COVID infections. We still continue to record cases and the cases are going up. Kama mnakumbuka awali wakati ambapo COVID ilikuwa imeshika mizizi katika nchi, tulikuwa tunasema kuwa tukipita hapo 5% ni muhimu tuanze kufuata zile kanuni tulikuwa tumeweka awali. Kwa sasa ile habari tunayo kutoka Wizara ya Afya ni kwamba tunawahimiza Wakenya wakumbuke kuwa bado mambo ya kuosha mkono ni muhimu, mambo ya social distancing pia ni muhimu, mambo ya kuvaa mask ni muhimu. Thengia ya muigana wa arwaru guthii na mbere kuongerereka gutire gikuo kiandikithitio gugituika rita riri murimu uyu nduri na moruru ta ma mirurumo ya mbere iri na ihinda-ini riri andu aria mararwara murimu uyu maragumirwo ni ndariri cia homa ta kuhaya. People may have thought that the disease went down, but that was not the case because we have seen high infection rates. When you walk around, you will find people are coughing, some are sneezing, some even think that that's malaria or otherwise. Lakini pia ni muhimu Kenya wafahamu kuwa hatufai kuwa na ule uoga. Zile kesi ambazo tunaona katika hospitali ni kesi ambazo ni mild. Hatujaona watu ambao, haswa tukiangalia tarakimu za wiki iliyopita, hatujaona watu ambao wamekuwa wakihitaji ile oxygen. Hatujaona watu ambao wamekuwa wameandikishwa katika ICU. Na nikiangalia taratibu naona jana tulikuwa tuna watu 46 ambao walikuwa katika hospitali. Rumu ingi utaritwo thina mbere kwiyumiria niguo kwamukira njanjo ya kwigitira hatari muhuthia tondu thirikari ni ri na njanjo cia kuigana na makiria kuona ati yamukirite njanjo itanyihire milioni 27 indi no andu milioni 18.5 tu mathecetwo. Na jambo lile tumeona limesaidia sana ni jambo la chanjo. Tunawahimiza Wakenya kuwa tunazo zile chanjo za COVID, tunazo chanjo zile ambazo unaweza kuhitaji. Chanjo ziko katika zahanati zetu, katika dispensary zetu, hospitali yetu. Kwa hivyo kama wewe kama Mkenya hujapata chanjo yako ya kwanza, njoo upate chanjo. Na kama wewe unajua katika ile tarakimu ambayo inahitaji booster dose ama uko na zile ugonjwa ambazo zinakupatia ile vulnerability, ni muhimu ujitokeleze ndio pia upate booster dose. Na kuona gutamba kwa murimu uyu gukite oriri mihango ya kampeni cia githurano kia mweri wa kanana inyitite mwaki ateti mataritwo ati hindi ya mishemanio yao maikare makiririkanagia arumiriri yao megitire. It's a political season. Urge the people, the voters, because you so desire to have them vote for you, to protect themselves so that come August 9th, you don't have some of your voters sick in the hospital, because sick people don't vote. You lose those votes. At the same time, even after the election comes once, you need these people
We don't want to go into a new government to come in and face major health crisis. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, arwaru eru 280 nĩo mandĩkithĩtio kuma kũrĩ ithimi 3,105, mũrimũ ũyũ ũgĩtamba na gĩcunjĩ gĩa 9%. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kũgena kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ anjirie mũtaratara wa gũthomithia arutwo njĩra cia kũrigita cells iria cingĩkorwo na gũtuĩka kansa ya njĩra ya ũciari, makĩhũthĩra njĩra ya gũcihehia nĩguo gũcithũkangia. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amoth, macini ici nĩ gũteithia hanene harĩ kũhũrana na kansa ya njĩra ya ũciari iria ihatagĩrĩria atumia aingĩ, thengia ya gũkorwo nĩ ĩmwe ya kansa iria ingĩrigitwo na ihonwo. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Harĩ atumia 100,000 gũkũ bũrũri-inĩ, 33 ao marĩ na kansa ya njĩra ya ũciari, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Kenya ĩkorwo gatagatĩ ka mabũrũri ma mbere 20 marĩa mahatĩrĩirio nĩ kansa ĩno. Nĩguo kũhatũra atumia kuma thĩna-inĩ ũyũ, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa gũthomithia arutwo a kothi cia ũrigitani njĩra ya kũhũthĩra ũhehu mũkĩru yũĩkaine ta cryotherapy nĩguo gũthũkangia cells iria ingĩrehere mũtumia kansa ya njĩra ya ũciari. Na nĩ tuona nĩ equipments mĩthemba ĩrĩ, harĩ imwe cirahũthĩra thitima cigakorwo ikĩhota gũcina to growth tukoragwo na kansa ĩyo ya cervix, na harĩ ingĩ mũthemba ũngĩ ihũthagĩra heho. Koguo ici twaheo nĩcio the newest technology. Kansa ya njĩra ya ũciari no ĩrigĩrĩrio ona ĩrigitwo ĩngĩmenyekana tene. Mathomo maya makĩrĩkana nĩ magũteithĩrĩria atungati aya arwaru harĩ gũthomithia a Kenya bata wa gũthiĩ gũthimagwo kaingĩ ona njĩra cia ũrĩa mũndũ angĩmenyerera ndakanyitwo nĩyo. This strategy recognizes prevention, screening, and early detection as key cost-effective interventions, which, if successfully implemented, will definitely reduce the burden of the disease. To make sure at the technology ĩyo kana mathomo mau nĩ twamekĩra curriculum-inĩ nĩgetha mũrutwo akiuma KMTC akoragwo arĩ na gĩthomo kĩu kana ũmenyo ũcio, handũ ha gweterera mambe marĩkie mathiĩ marute wĩra tucoke tumete moke mathomo. Arutani 125 kuma thukuru-inĩ ũyũ wa KMTC no mahetwo mathomo megiĩ ũhũthĩri wa macini ici iria itanyĩtwo gũtwarwo nginyagia thukuru-inĩ ingĩ iria iheanaga mathomo ma ũrigitani. Itanya rĩ gũtigĩrĩra motungata megiĩ kansa nĩ makinyio nginyagia thibitarĩ-inĩ cia dispensary. Mathomithagia arutwo acio nĩo marambire gũthomithio ũrĩa macini icio ihũthagĩrwo na technology ĩyo ũrĩa ihũthagĩrwo nĩgetha nao nĩ mekũhota gũthomithia lecturers angĩ o magĩthomithagia arutwo. Oho ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ hinyĩrĩirie bata wa aciari gũtigĩrĩra ciana cia tũirĩtu tũgatagatĩ ga ũkũrũ wa mĩaka 9 nginyagia mĩaka 13 nĩ ciaheo njanjo ya HPV, njanjo ĩrĩa nĩ ya kũmagitĩra kumana na kansa ĩno. And when we looked at the data from the Kenya Health Information System, we realized that we are lagging behind, and we quickly put interventions into place to ensure that there is continued availability of routine healthcare services, including immunization services. Gũkinyĩria rĩu ũheani wa njanjo ya mbere ya HPV ũkinyĩirie gĩcunjĩ kĩa 61%. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Gũtirĩ na thakame ya kũigana thito-inĩ iria cigagwo thakame ya kũheo arwaru. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkiuga atĩ thito ya thakame ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa thakame ĩrĩa ĩbatarĩkanaga. Ũhoro ũheanĩtwo rĩrĩ thĩ yothe ĩraririkania mũingĩ bata wa kwĩrutĩra kũheana thakame kũrĩa Akenya meyumĩrĩtie mĩena ĩtiganĩte ta ũrĩa Jenga wa Wambui aratarĩria. Mũingĩ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ wĩyumĩrĩtie kũheana thakame mũthenya wa kũhunjia bata wa andũ kwĩyumagĩria kũheana thakame mahinda kwa mahinda. Reke njuge rĩrĩa ya mũico ndaheane thakame ndarĩ secondary school, na nĩ ngoya ikinya rĩrĩa ngonaga mwaka ndĩraheana thakame. Mimi ndio mwanamke niliotoa damu mara nyingi hapa nchini.
na mwaka jana CS Mutahi Kagwe alinipatia appointment na nikurecognize as a highest female blood donor. Kwa mpaka saizi nimetoa mara 71. Wanaume ni every 3 months. Ladies after every 4 months. Kuringana na riboti kuma ruhonge ruria rurugamagirira mihango ya uheani wa thakame bururi-ini, kwina unyihu wa thakame thito-ini iria cigagwo riria andu maheana. Tukiangalia miaka 2-3 tu iliyopita tulikuwa na ile capacity ya about 24,000 ya kuweka damu, yani ile storage capacity tulikuwa at 24,000. Ukienda katika lab zetu leo na bank zetu leo tuko katika storage capacity 50,000. Kwa hivyo tumefanya doubling in 2 years. When you look at the Kenya National Blood Transfusion Services statistics, Kenya requires 1 million, over 1 million of blood pints in a year. But they are collecting approximately 150,000 pints in a year. That is actually 30% of the blood that the store is collecting yearly. So we have a deficit of 70%. Kuringana na urugamiriri wa ruhonge rwa mihango ya uheani wa thakame bururi-ini, kuri na mitaratara mieru ya gutigirira gutiri andu maretogia na thuguri ya thakame iria yagirirwo gukorwo igiteithia aria me hatikaini. We now have a digital system. We are calling it a vein to vein system, meaning we can track the blood that is being donated here today all the way to the person who will get it. And once someone receives the blood you've donated, we will actually be sending you messages and telling you, Masi Mwangangi, you've saved a life today. Kuringana na arugamiria thito ya thakame county ya Embu, andu ni makoretwo makiyumiria kuheana thakame ona gutuika ti njiganu bururi-ini. Ile inakuanga shida sana ni rhesus negatives, tuseme O negative blood. Hindi yo thirikari ya Nyandarua niruguritie ceceni ya kuiga thakame thibitari-ini munene wa JM Kariuki tauni-ini ya Olkalao. Aikari Nyandarua makiurio metekere kwiyumagiria na maheanage thakame ceceni-ini iyo. Hii ni center mojawapo katika county 16 Kenya ambazo sasa zina ule uwezo wa kuweza kuangalia damu, kuipima. Zamani tulikuwa na shida kubwa sana wakati tuna watu ya kansa, wamama ambao wanataka kupatiwa watoto, watu ambao wamechomeka, ambao wanahitaji damu. Kuringana na riboti kuma ruhonge rwa ugima wa mwiri bururi-ini, thiini wa ndagika 10 andu 7 ni makoragwo magibatara thakame, na nikio moritio metekagire kwiyumagiria to muthi oheani wa ndumiriri ciegie bata wa kuheana thakame tu, amu mundu no athie thibitari iria i hakuhi nake na heane thakame. Ngiribotera Inooro TV kuma Kencom mucii munene wa Nairobi, itagwo Jenga Babwe. Na tugicokereria mishoni ya kunyabara motungata ma borithi kwambĩrĩria ũthuthuria wa njũragano ya Naikuru. Dhahabuland Limited ni marenda wigwatire gicunjĩ kia Dhahabu Plains Matu Phase 2 na thogora wa 380,000 harĩ orari ha deposit ya 50,000 nayo balance ũkarekia na mĩeri 10.